the modas cukuru ine wa fountain school Limuru ni kuathaki ya gikiro gia thia gatagati ka miaka 8 nginya 13 maraharirio niguo kunyita itemi mathako ine ma ITF Taekwondo mwaka uyu. Hello boy, I am doing ITF Taekwondo and I will participate in national championship in Kenya. This year I'm looking to get 2 golds and we are going in Zanzibar. And last year we went to Nairobi Nyayo Stadium. And this year we're going to Zanzibar and we're expected to be number 1. Kocha wa mũthako ũyũ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ John Njoroge arauga kumana na ũrĩa makoretwo magĩka wega macindano-inĩ ma ikĩro itiganĩte hau kabere, arutwo nĩ magucĩrĩirio kũingĩra makĩmũrĩka kũhotana midira nene cia mũthako ũyũ mathako-inĩ ma gatagatĩ ka macukuru mao na ikĩro ingĩ iria mathako maya mathaganĩtio. Arutwo aitũ twĩna mana nĩ tũmehokete tondũ nĩ makoretwo magĩka wega thĩinĩ wa tournament iria ikoretwo ikĩhĩtũka ta Uganda nĩ maekire wega mũno, tũgĩũka namba 2 na Kenya tũrakoretwo tũhostete East Africa last year December, na nĩ ithuĩ tũrakorirwo twĩ namba 1, kwoguo twĩ arutwo aitũ mena ũhoti wa nginya gũ participate world champion. Cukuru nacio nĩ ciyũkĩtie mũthako ũyũ kũrĩa athaki ngũthi maranyitĩrĩrwo na kũgũrĩrwo nguo cia mũthako ũyũ rĩrĩa marathiĩ macindano, gũkũ arutani magĩkenera ũrĩa arutwo arĩa maingĩrĩte irabu-inĩ cia ITF Taekwondo marakorwo na ũtiganu wa kĩmĩtugo kĩrathi-inĩ. Naweza kufungua hii klabu kujiunga na vilabu vingine, tumeweza kutenga fedha za kuwanunulia wanafunzi mavazi ya Taekwondo. Tumeweza kukubalisha waende kule nje kutana shule zingine, kutana vilabu vingine ili waweze kujifunza zaidi, kando na kwa pale darasani waende wapate masomo mengine kutokana na shule zingine. Arutwo erũ arĩa marathaka mũthako ũyũ maratugwo na kwamũkĩrwo nĩ arunao na kwanjĩrĩrio kuonio mĩbango, mawatho na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo. In ITF Taekwondo because it is very good, it fills me with courage and discipline, and now I know how to defend myself. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.